Thutha wa igoti inene kurugamia kurutithio wira kwa watho wa kigina wa mwaka wa 2023 kiumia kihituku riri na gucira wigi watho uyu uria wambikitwo ni seneta wa Busia Okiya Omtata wetereire guthikiririo muthenya wa rucio a Kenya aikiro itiganite no mathiete na mbere kuruta woni ngurani. Na riu atongoria a makanitha kuma mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu marenda igoti inene riteanirie itua ria kurugamia kurutithio wira kwa watho uyu makiuga kuhitukio kwa watho uyu ni kwarumirire mutaratara uria ubatie. Ahunjia aya matongoretio ni Jane Waithera na Emma Kifunja maugite niguo bururi uhote guthie na mbere no nginyagia a Kenya metekire kuriha magoti makiuga kuri na maundu maingi mekurugama angikorwo watho uyu wa kigina ndukurutithio wira. Kwina maundu maingi muno mangihitana ingirugama tondu kwi maundu mamwe tweheretie mbeca tukuruta maundu macio mbeca cia kumatwarithia ku finance bill niyo tumaga tuhote kugaya budget itu kugu tutari na finance bill tutingihota kugaya budget kugu no ho igoti rorore mwena twambe turekererie ihinda riri reke tuhinyiririke tondu tuigane ngai wikite atia urekererie tuheruto time nditi hingo araingirire reke tumuhe mwaka ungi akiremo mwaka ungiri tukiwe mahiga no riu reke tumuhe time. Bururi no wonire mbeca kumanagia na maundu maria twikaga the business that we do akone ni kurima kuria turimaga akone nduka iria twina cio akone maundu maria maturigiceirie tondu gutiri hindi bururi ungikorwo tutekuruta igoti bururi utwike wa guthie na mbere. Njoke njugi atiriri twina president witu Ruto mwana ndari aciarwo agakura na thiku mwana ni kurerwa reragwo o kahora nginya kagimara. Mongereire kuga ati ngwataniro ya Azimio la Umoja ndibatie kuingirira thirikari ya Kenya Kwanza na kuhinyiriria muingi kuregana na urihi wa magoti. Mutongoria witu Dr. Ruto ndangihota gutongoria kana thirikari ndingihota gutongoria itari na mbeca na ihinda riri andu mahota kwaga kumenya no mahinda mangi mathietwo ndi ngoro ya mundu ni yakuriganirwo nio makacoka kwiyuria ati kai gwathire atia andu mende bururi wao na marehe magoti na kiuke Ngai ni kiugite atiriri ona kicira heanake ciake koguo hena batiriri ona ithu turihe magoti to twariha magoti na ithuĩ no tugukena tondũ bũrũri witũ no kũgĩa na development na maũndũ mathie na mbere. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.